Wasalimike acio makoragwo me wima. Wima sana. Na ngari iria ciothe ikuaga ruti ĩyo ya Murera, Jacaranda, Ruiru Ndani. Tũkari tũtũ twĩtagwo tũ Suzuki. Ĩĩ tũkoragwo twandĩkĩtwo iko wima. Wima sana. Oh, yes. Ĩni. Zaidi. Wasalimike. Thaa kenda ina ndagĩka 36. Oya. Eh, Paswali tũtiriganĩirwo no tũrĩ kũhe handũ. No tũrĩ kũhe handũ mũnene. Keri nĩguo ma MC ma rũgongo rĩu matuĩka a gũthera nĩ maugaga atĩrĩ ũcio ũcio wa kũrĩhwo atanoka rĩ andũ a gũkũ nĩ niĩ ndĩmoĩ ũnjĩtĩkĩria ndĩmetange nĩ akũheo handũ ũcio. No nĩ Friday na Friday andũ nĩ merekagĩrĩria. Eh, Friday nĩ kwerekereria. No ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, ona kwĩrekereria nakuo rĩ, nĩ kũrĩ faces. Yes. Mwĩrekereria ũrĩa tũrerekereria thaa ici rĩ, tiguo twerekagĩrĩria twĩ rika rĩrĩ rĩa Stacy. Aca. Yes. Ona andũ aya makembaga rĩ, mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũtuĩkĩte ũgĩte kĩndũ gĩtagwo saturation. Rĩu riko rĩu rĩa Stacy rĩ, ũũ nĩ ekũrĩa rwĩmbo gũkĩe. Mpaka che. Che. We nĩ nĩ wĩrĩga kuona kĩrabu gĩkĩhatwo rũcinĩ. He mĩaka mũndũ akoragwo nayo. Yes. Nĩ akarwĩmbo kahũragwo kĩndũ thaa inyanya kenda-inĩ kaina my dream is to fly over the rainbow. Kau thikũ ici tũtikoragĩrĩra. Tuma tũtakinyĩte hau. Eh, thaa icio igĩgũkora itindo cia rebi rĩ. Yes. You have a problem. You have a problem if you are actually 35 and you are above. Mĩaka ya kuma 20 27 hau nginya 33. Mĩaka ĩyo mũndũ nĩ akoragwo na energy nyingĩ mũno. Yes. You are not what do you call this? Ndũngĩka maũndũ ũtabangĩire. Yes. You know, there are people who are impromptu. Right now rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo ta ithuĩ rĩ, ti mĩaka ya uko. Tondũ nĩ ũgũcokerio cio anja ũtangĩenda gũcokerio. Nĩ uko wa kitanda. Uko na watoto. Ati oya uko na bibi. He mĩaka ya uko ũgacokerio form rada kwĩ rika rĩho. We are very alert. No he mĩaka ĩkinyaga kwanjia rĩu haha kuma 37 ũgakorwo toro nĩ ũraingĩha kiro. Ona wĩna wendi wa gũkĩithia handũ mwĩrĩ ũgakararia. Yes. Nĩ ũikara hau wĩtie ndambu cigana ũna. Kwanja wa access wone kambuni ĩrĩa wĩ nayo rĩ, gakona karĩa mũrĩ nĩ mwĩnĩ inyuothe rĩ, nĩ ũturũkaga kidogo. Ikara ĩrĩa access ndongera mũndũ aturũkĩte. No anga rĩu arĩa akũgũtha hehetwo. Agapaa sauti kidogo. Ithuĩ nĩ wonaga mũndũ acoka kwanja ũngĩona mũndũ acokanĩria moko ũguo haha gĩthũri-inĩ. Na inamie cura. Inamia cura ũguo. Acoke agũithie iromo. Kama kũithia iromo. Watua kũmũkĩrio ahutio na stroke kanua ũkaigua. Aya. Aya. Ũkĩire. Ah, sawa sawa. Rĩu he mũturũkĩre ũturũkaga especially ta rĩu ũkorwo nĩ ũgũtwarĩte rĩu ndungata kũndũ kũu. Waturũka rĩ, na for some reason I don't know whether it is scientific, mũndũ angĩturũka e mũrebi rĩ, agũaga mwena wa left. Yeah. Ah, sawa, yeah, sawa. Yes, ah, yeah, rwĩmbo. Iko fine, iko fine. Ah, niko fiti. Si, ah, si niko sawa. Kwani ni nini? Ah, sawa. Ah, tuongezee kiasi kiasi. Sawa. Yaani ongezee ingine moja. Kwĩ mĩaka ĩkinyaga nĩ kuma 42 actually kuma 44. Ũgũthiĩ na mbere nginya 50 na kũu. Ĩyo rĩu nĩ mĩaka ya kũiga stoko. Kũiga toko. Nĩ wĩte irio no nĩ ũkinyire capacity. Ngamĩnjigĩra stoko ici nĩ nganyua rũciũ. Kũu nĩkuo kũiga stock. Nyamũ nĩ yũkire. Rikara rĩrĩa Basueri matingĩiga stock. Ah, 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 ah. Ĩrare. Stoko nĩ nda yake. Agĩtoerwo atĩige stock. Hawa riko kinyaga. Okorwo weterio nĩ white cup ĩrĩ. Ũkora nĩ mweterio nĩ ciakinya inya ithathatũ. Kauga oka oka. Jambi. Amea. Ici nĩ ciakwa. Engera karamu karĩa gaitũ. You have an account. You have a safe deposit box. Your account has been credited. Ũkonũra kandĩka hau soma bao. Ndakua cigana? Ithano. Nyue ĩmwe. Na moka mũthenya ũcio ũngĩ ũyũ ũngĩ moragia atĩrĩ, njambĩte stoko gũkũ. Ikara tondũ rĩtingĩiga stoko. Andũ arĩa maigaga stoko nĩ a manicaimo. Manicaimo rĩ, no ũkore kuma haha nginya gwake rĩ, ena stoko irĩti inyanya. Araingĩra amba kũrandũra stoko. Ona no dedicate weekend ng'ima ya kũnina stoko na ndahũthĩre onakĩ. Gũkũ nĩ stoko. Aba nĩ thacio tuonekaga Red Eagle 17 to gwĩ kũndũ ũtangĩiga stoko. Ĩĩ. Nĩ ũkwĩrwo mathabu mau rĩ nĩ mekũhĩngĩca wa mainstream. No ithabu rĩa stoko ti rĩa establishment. Nĩ rĩaku na wĩita. Yes. Na nĩkĩo wonaga rĩu itonga nacio ciatonga rĩ, tondũ ũngĩthiĩ harĩa hetagwo Lake House, harĩa Kiambu Road, he handũ mahingagĩrwo ũguo na gacabi. Yes, hakũiga kĩ? Yake. Ĩ mũtikoranie na mũndũ. No rĩu kũrĩa ground ground. Nĩ wĩita ambe assess kana judgment yaku nĩ impaired enough ũũ atĩ nĩ ũkũriganĩrwo stock ĩrĩa ũraigire hwaĩ. Na security yaku na stoko yaku Yes. is solely on the waiter. Yes, it is. It's a trust. It's a gentleman's agreement. Soko yakwa. Nĩ mbara ciici. Ithathatũ. Nyue ĩmwe. Tondũ wa wĩra ũkĩnjĩra. Cigĩ nĩngeka kũnyua Wednesday. Yamwe. Kana kana no nĩ hakinya handũ ũkaigua kana gĩkĩa straight. Nĩ mũcokete kũnjia stoko. Nyongerere kĩũhe kani. Ah, you guys, there's nice or matingi understand. Matingi understand ũraiga stoko ya kĩ. Aya nĩ andũ manyuaga ũtukũ mũgima na makarĩa maita mana. Yes. Their metabolism is very active. Nĩ mekũigĩrĩra ngũkũ moka. Maikaranga heka dry fry. Magĩũka kũrĩkĩrĩria maigĩrĩre gatumbukica magũthe thubu kahũre kĩ. Nyamũ. Ithuĩ rĩu mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, warĩa rĩmwe ona wambaga kũrĩa mũri ciĩthĩe tondũ geragia kũnyua mũhũyũ ũkaigua ũgĩcoka ũkaigua hena return. Nĩ mararu mau namo nĩ maranyanda. Kana wambe ũhe ndabu. Abondika irio icio ithĩke. Thaa kenda na bote.